Ino niyo mbica yatungaga mundu o wothe uraingira tauni-ini ya Nairobi mwaka wa 2018. Mĩiyũro ya maai handu o hothe, undu uyu ugicungiririo ni kuhingana kwa mitaro ya maai ma gute giko. Na mwaka umwe thutha wa kiagago giki, aikari a Nairobi mahota gwikora thina-ini o ta uyu mwaka uyu. Thutha wa thirikari ya kaunti ya Nairobi kuhuthiriria kuhingura mitaro ya maai ma giko, ona thengia wa mukana kuma kuri ruhonge rwa riera. Sera rito matura-ini ma Zimmerman, umoja na tena tugatungwo ni aikari mayuirwo ni kimako, makiuga wona mbura yambiriria guthandana, miturira yao igukorwo ihatikaini nene kumana na mĩiyũro o undu umwe na mĩrimũ itiganite. Lakini mvua ikianza tu kidogo, vile ilishaanza jana, ilinyesha kidogo, tayari kuna barabara ambazo tayari zimeanza kuflood. Maai makaingira nginya ibanda-ini, wakorwo na thina wa kwendia, andu matingihota kuhituka magiuka wira-ini. Nyumba kwina rwagi muno ni undu wa drainage ici, aciana citũ irahingire thukuru, riu turarigwo na meri thakagira ku, tondu na ndigu mona mwana angigwa mutaro ta ndangioneka. Aikari itura ria tena matinahitha kiriro kiao, makiuga ni mandikire MCA wa wadi yao Mark Mugambi, makimuhe mukana wa kumathondekera mitaro ya guthereria maai ma giko. Kila wakati wengine wetu tunampigia MCA, wengine tunaenda kwake, na tukienda kwake tukapiga kelele sana, ndio unaonaga hata na yeye anaenda anafuruga watu kwa ofisi, wanakuja kidogo wanaanza kufungua, lakini hawafungui zote. Aikari aya maugite sheigana ni sheigana, no muhaka marũmbũiyo ta aikari ya matura maria mangi. Ngenda kuria na gitio moke matuhingurire niguo tuikare na gikeno na uku gukorwo kwi kundu guthaka. Maundu ma rwagi na giko matweherere. For a long time tumekuwa tukibishana na county government ya kwamba why are you not coming. Tunaona neighboring estates kama Umoja, Jeriko ziko mpaka wanafagiliwa barabara. Ruhonge rwa urathi wa riera ni rutite mukana wa mũiyũro wa maai na kuria andu makorwo mari cemba niguo kwigita mogwati mothe mangiumana na mbura ya kimera kia njahi. Mbura riu ni kuhiriirie kura na aikari a Nairobi matire marathingũrirwo mitaro. Ni ihoya riao ati thirikari ni gwika mituki nigetha kumathingũrĩra mitaro ndigakorwo ikirehe mũihũro mĩciĩ-inĩ yao. Handũ-inĩ ha Kameme TV tena estate mwena wa Nairobi, ritwa riakwa ni Elena wa Gacomoa.